Nĩ tarĩki 4 February mwaka wa 2019 twagikinya haha nĩ kuonania ithaa nĩ rĩhandĩte na nĩkĩo tũkĩrĩ haha nĩguo tũkorwo tũgĩkũrehera mohoro nĩ amu ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Gikuyu TV na mũno makĩria mohoro ma Gikuyu Hwa-Ini twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro nĩguo makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda no mbere ndaya mamwe ma marĩa tũgũthagathageire nĩ atĩ manathi kuma county citiganĩte kũiga mĩro yao thĩ ciana iria iragwĩte ndemu-inĩ mũthenya wa ira kũrutwo mwena wa Nyahururu oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera gĩcunjĩ kĩa mwanya kĩa wendo thutha wa gĩkuũ kũrĩa mũndũrũme ũmwe kuma county-inĩ ya Nyandarua kaburi ka mũtumia wake agakĩrĩire nyũmba nake mwandĩki witũ wa mohoro ma ciĩgiĩ mathako Ken Maina nĩ egũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩguo akorwo agĩtũmenyithia marĩa tũthagathageire macio no matemo no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ tũkaigũthiĩ haraya. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni WAHU Land Limited. WAHU Land Limited, your reliable investment partner. Orege tugakunyita ũgeni gĩkũnjũ-inĩ gitũ kĩa mohoro hwa-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ WAHU wa KAMAU nake mũtaũri witũ na njĩra ya CIIKO etagwo Susan KIBE. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ MUIRURI JOHNMO na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyithia mohoro marĩa tukuharĩrĩria tukiambĩrĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya ũrigitani nĩ ĩthararire thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ 23 kũrũmĩrĩra mũgomo wa manathi makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia ngirimiti yao ĩrĩa maiguithanĩirie mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2017. Mwandĩki witũ wa mohoro Jonde wa Kũng'ũ no ũratwambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩyo. Solidarity forever, for the union makes us strong. Manathi kuma makiria kaunti 15 nĩ maigĩte mĩthoko yao thĩ makĩmenereria thirikari nĩ ũndũ wa kũgonderera na kũrega kũmarĩha mĩcara yao gwa kahinda karaihu. Oho no mamenererie thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia ngirimiti ya CBA ĩrĩa meriga kũiguanĩra mwaka wa 2017. Mgomo huko mgomo hadi tutakapolipwa, hadi yule mtu wa mwisho atakapolipwa ile pesa zake, ndio tutakaporudi kazini. Oho manathia no mamenererie thirikari nĩ ũndũ wa kũmahũra gatranjiba o ũrĩa yeciria ũndũ ũrĩa ũtũmage mage gũkũra kuona matikindagĩria. Kahinda-inĩ o kau no mamenererie thirikari o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa ndawa thibitarĩ-inĩ na wagi wa mĩthoko rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Kuwa na hizi transfers ambazo hazieleweki kila uchao watu wanapewa uhamisho kwenda sehemu hii mara kurudi sehemu hii. Kumekuwa na upungufu wa vyombo vya kufanyia kazi. Madawa hakuna, tools hakuna. Itajere ya kuhorohia ndogamano ĩno rĩu thirikari kũgerera minister wa riba nĩwe Ukuli Atani nĩ athondekete kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mateta ma manathi harĩa mamorĩtie mateanĩrie mĩgomo ĩyo orĩo nĩguo kũhe kanya mĩario gatagatĩ kao. It's mandatory for the parties to cooperate. It's mandatory for particularly the union that have given notice to not to undertake the strike. You are expected to cease the industrial action. Ona gũkĩrĩ ũguo mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa manathi nĩwe Seth Panyako nĩ areganĩte na rĩtana rĩa Atani akiuga nĩ mamũmenyithĩtie kũrĩ na mũgomo ũrĩa akĩmũkua ta mĩthũnga ya thungura na ũguo gakinyĩrĩria mũgomo no gũthiĩ na mbere na gũikia kĩrumbera. Strike notice in November. A conciliator was appointed by his junior officers. He tore the conciliation letter in pieces and he actually reprimanded the officer who had appointed the conciliation team and asked him, who gave you authority to appoint this conciliation team? How can he come on first, which is on Friday, and the strike is beginning on Monday, and say that people now should go on conciliation? We are ready to go there. If he wants to arrest me, I'm not scared of being arrested. But unless the rights of the nurses of this country are respected, we are not going to tie. I will not look back. Reumanadhia ya maugĩte kĩrĩa kĩngĩtũma macokererie kĩaro-inĩ no maiguire thauti ya kĩng'otore kĩagamba thebo-inĩ ciao. We are saying the only negotiation we can do is for the county administration to tell us when are they paying us our money. Thĩinĩ ha ceceni ya Gikuyu television njĩtĩkaga Jonde wa Kũng'ũ. Na tukĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ o rĩrĩ yothe thĩ yothe ĩnyitanĩire
kuririkana murimo wa cancer. Thibitari iria irigitaga murimo uyu wa cancer niyo Texas Cancer Center. Yugite cancer ya njira ya uciari hari atumia niyo itongoretie hari mirimu iria ingi ya cancer. Kuri arigitani thibitari-ini uyu maugite murimo uyu ni ukoretwo githerema na gikiro kinene na kuria muingi na makiria atumia kwiyumiria niguo guthurimo. Ukire uguo kuringana na uthuthuria uria wekitwo ni gikundi kia WHO kiugite andu 17 nio makuaga oro ndagika kumana na murimu uyu undu uria macungiririe andu milioni 9 gukua oro mwaka. Oho gikundi giki kiugite murimu uyu no ukorwo uri na uhuthu ukorwo ukirigitwo wona wakorwo ugithurimwo oro tene. I'm a breast cancer survivor from 2014. I had when I got diagnosed, I went through the normal treatment, the active treatment of chemotherapy, radiotherapy. Then right now I'm on hormonal treatment. It's a 5-year plan. It hasn't been easy. So because of the hardship of going through treatment, we founded Breast Cancer Kenya. Breast Cancer Kenya, we support patients, and support means so many things. We normally do patient navigation where we connect patients to facilities. We put patients on programs like access to medicines. We have counseling, we have physiotherapy for those patients. We call them survivors, and we also have psychosocial support where we talk to them all the time. We meet to make the work easier for them. And this is not only a patient team. We have caregivers, and caregivers are people supporting their loved ones, and we also have medics on the team. So it's a collective effort to make this person go through treatment in a very successful way. We are happy that the cancer conversation has finally gotten to the public, because as you can see from the turnout today, there is a lot of awareness. Also, we are glad that the conversation is also moving to the counties, because that way it is able to reach the public more. Now, the Cancer Awareness Center of Kenya does exactly that. We create awareness to the public. We give them information about the predisposing factors. We give them information about how to take better care of themselves, and also how to feed in the right manner. At the same time, how to do their exercises, and really, basically, how to avoid cancer. Tugethie na mbere ni ati Minister wa Githomo Balothi Amina Mohamed augite thirikari nereketie gukinyaniria gicunji kia 100 gia kuingiria arutwo primary thukuru-ini cia secondary kuria ihotete gukinyaniria mubango uyu na gicunji kia 80 hari 100 mwaka uyu. Amina ekwaragio hindi ya kuheana indo cia guteithiriria arutwo mathomo-ini mao kuria cakaite namba nini ya arutwo aria marathomera mathomo ma science hamwe na mathabu. Mwandĩki wa Mohoro Wanjiru wa Mwaura na riboti iyo. Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩra mathomo, arutwo nĩ moritio mahĩmbĩrie mathomo marĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa STEM kana Science, Technology, Engineering and Mathematics System. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Minister wa rũhonge rwa mathomo Amina Mohamed, akiuga mũtaratara ũyũ ũrĩa ũturanagĩra mathomo ma science na ma mathabu na kũmahũthia makĩria nĩ ũrĩ na ũteithio mũingĩ kũrĩ arutwo, kuona atĩ nĩ ũrahe mũrutwo kanya ga kwĩgwatĩra mawĩra marĩa megimainie na mathomo marĩa marĩ rungu rwaguo. Future job prospects for young people lie in acquiring STEM skills. The fastest growing occupations around the world require STEM skills to execute. I therefore urge students across the country to take greater interest in STEM subjects to tap into these new and available opportunities. Mamwe ma mawĩra marĩa marĩ thoko-inĩ nĩ mawĩra honge-inĩ cia biotechnology, rũhonge rwa ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, rwa ũthondeki wa indo kana advanced manufacturing, scientific and technical services, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũkinyanĩria. Mathomo maya marateithĩrĩria mũrutwo kũgĩa na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthundũra indo njerũ, kũrĩa thirikari ĩkinyĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaheana indo iria ciothe irabatarwo nĩ arutwo, iria nĩ hamwe na arutani marĩ na ũũgĩ ũyũ nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. We recognize that while teachers are capable of teaching the STEM subjects, they cannot be able to do so without the necessary learning materials and equipment to conduct experiments and to demonstrate scientific concepts. This is why the provision of STEM education materials and equipment to our schools
is so critically important. Riboti ni onanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arutwo a thukuru cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩo mahĩmbagĩria mathomo ma science na mathabu, kũrĩa namba ĩno ĩrĩ thĩ makĩria gũkĩringithanio na arĩa makoragwo makĩhĩmbĩria mathomo ma humanities. The uptake of STEM subjects in our country has traditionally been very low. Only a small percentage of our students are studying STEM subjects compared to humanities. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari yandũrĩte mũtaratara ũyũ thukuru-inĩ 102 kũrĩa ĩbangĩte kuongerera thukuru ingĩ 486. Currently, 102 schools have been selected and are being transformed into STEM model schools that can be replicated across the country. Plans are underway, as you heard from Mr. Njoroge, to select an additional 486 schools to bring the total number of STEM model schools in Kenya to 588. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ Elaine JOHNMO wa bũrũri wa USA mwaka-inĩ wa 2014, nĩ atĩ mawĩra marĩa marĩ rungu rwa mũtaratara ũyũ wa STEM matirabatara mũndũ gũkorwo athomete makĩria ma gĩkĩro gĩa form 4, kũrĩa ningĩ namba ya mawĩra ĩrĩ igũrũ kũrĩ namba ya andũ arĩa marĩ na ũtaaramu ũyũ, na ũguo nĩ kuga mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ. Amina ekwaragia hĩndĩ ya kũheana indo iria irabatarania mathukuru-inĩ nĩguo arutani mahote gũthomithia arutwo mathomo maya. Rĩrĩ arĩ itĩna rĩa gatatũ, kũrĩa itĩna rĩa mbere rĩaheanĩtwo mwaka-inĩ wa 2016, narĩo itĩna rĩa kerĩ indo ici ikĩheanwo mwaka-inĩ wa 2017. Ngĩribotera Gikuyu Hwa-Ini, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaũra. Na tukirora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ orĩrĩ ndereti ĩgiĩ rĩendekithia rĩa mogarũrũku ma gatiba ithiĩte na mbere na kwarĩrĩrio, atongoria kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ monanĩtie kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩciria rĩa kũnyitanithia imwe cia kaunti ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, atongoria aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩu makiuga nĩ rĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ. We want to advise the Building Bridges team and whoever is purporting to bring the referendum that we are ready to embrace. Leaders in Narok cannot allow or cannot vote for a referendum that will emerge constituencies, that will kill wards, that will kill counties. We want to be a standalone county. We want to have our own constituencies. We want to have an award where our people will be represented. Tuna support president atakula ameanza kuagiza baraza lake la waziri. We are truly behind the president and we support the peace initiative and all the efforts being put in place in this country. Thirikari rungu rwa gĩkundi gĩa CIIKO gĩa SASRA nĩ yũrĩtio gũtacũkiria makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ikundi kana andũ kĩũmbe arĩa marethondekera SACCO ciao, kuona makoretwo magĩkungia mũingĩ wara rĩrĩa marĩkia kwĩyandĩkithia. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Azima SACCO Peter Njoki, kũrĩa orĩtie arũgamĩrĩri a SACCO itiganĩte gũkorwo marĩ maitho gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũigithia wa kĩgĩna nĩ yatabanio ũrĩa kwagĩrĩire. Wanja wa Mũru nĩ mwandĩki witũ wa Mohoro na arĩ na riboti ĩyo na njĩra ndikĩru. Orĩrĩ amemba a SACCO iria cihũngĩtwo nĩ thirikari marathiĩ na mbere na gũikia mateta mao kũrĩ thirikari igũrũ rĩa kĩgĩna kĩao. Azina SACCO matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ĩno ũrĩa nĩ Peter Njoki nĩ matarĩirie gĩtũmi kĩa SACCO ici gũthira na gũtiga andũ magĩtara hathara. What I would say is that the moment you have decided maybe to form a SACCO, what is your vision in the first place? What is your mission? Your mission is to mobilize the savings and give the credit. Here we require the honesty and dedication from the board of directors because they are the one ambao wamepewa jukumu na the recruited members to make sure they manage that SACCO prudently and make sure it is within the required law because we have the Act of Parliament, we have rules from the SASRA, and by so doing, going under the regulations and the rules, there is no way the SACCO can fail. Akiaria me Revolution Children's Home makĩhingũra riko na kĩoro kĩa mũigana wa ciringi 500,000, Peter nĩ orĩtie amemba makorwo magĩthũrima SACCO ici matanambĩrĩria kũigithia na o. Members a SACCO mũgĩthiĩ gwĩka gĩthurano kĩa ma directors mũkoragwo mũhũthĩrage kĩhoto na mũkaroraga mũtigaye kĩogo nĩ ũndũ wa kũhenererio na mbeca kana nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, no mũgacagũranaga members arĩa mũngĩma trust na andũ ehokeku na andũ matarĩ na tamaa na andũ matendete ungumania. Na tũngĩka ũguo nĩ njũĩ SACCO citũ nĩ cikũrũgama tondũ SACCO nĩyo njĩra ĩrĩa
raithi muno ya guteithia muthini na ya guteithia mundu wa kwiyukiriria kibiashara-ini. Oho ni moritie ma director a SACCO ici makorwo mena wĩigĩrĩrĩku rĩrĩ marathi na mbere na mĩhang'o yao ya o muthenya niguo gutigirira ati mbeca cia Akenya citinahuthika ũru na ni maragunĩka na wĩigithia ũyũ. Of this country who manages the SACCOs to be up to the task. Remember, we are given this possibility and a chance to our members to do what we can do. I believe there are so many others who are outside there who can also be leaders. But sisi ambaye tumepewa hiyo kazi, I'm appealing to every leader in this country to do what is required for the sake of our people in this country. Kiribotera Gikuyu TV, Titawaja wa Mohoro. Nima muingi ni wagirũrwo gukorwo kimenyerera kumana na SACCO iria marakiyandikithia niguo tondu kuigithia kigena ti uhoro muhuthu tondu urakigithia kigena ni undu wa rucio rwaku na ringi rwa mwana waku gacoka kaigwa kuri andu kiumbe marakorwo magiteithika kana kugunika na kigena giki nima na ni kuri SACCO ingi waigithia ringi na ringi cikoragwo ciri cia utunya mbeca ciaku koguo riria ukuigithia thiini wa SACCO ni wega wakorwo kirora SACCO iria urakorwo ukigithia nayo niguo na kumana na riboti ya mwandiki witu wa Mohoro wa nja wa Muru twitikirie twambe twikirie oro hanini tukunde ikunda ria mai thutha ucio ni tugukorwo tugicokereria niguo tuthie na mbere na gikunjo gitu kia Mohoro ungikorwo na ndumiriri oro yothe namba itu ya ndumiriri nguhi ni kibugu 721 8 9 kibugu 311 ndukai kuma mitambo-ini.